nĩ itura rĩratũrĩte rĩtiganĩirio kuona mũgũnda ũrĩa maikaraga ũkoretwo na ngucanio, no thutha wa thirikari kũgũra na kũhe mũingĩ ũyũ rĩu motungata nĩ mambĩrĩirie kũmakinyĩra. Waki wa thibitarĩ no kũnyihia thabarĩ ĩrĩa aikari marathiaga taũni-inĩ ya Nanyuki kilomita 50 gwetha urigiti magitarĩria kũiganĩra kwao. Kama ni clinic lazima tuende Mramati, wakati mwingine mnasikia mnaambiwa muende siku ya clinic, inabidi tu umesoma tikiti bure unaenda na kurudi. Lakini sasa tunashukuru sana serikali imetukumbuka, imetutengenezea hospitali na tunafurahia sana. Hii hospitali itakuwa imetusaidia kwa sababu hata kwa tena tunaenda Impala, hatutaenda kung'ang'ana kutafuta David. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali ya Dr. Muredi kwa sababu saa hii hospitali iko mahali ya kufungulia wamama, kila kitu imeletwa, madawa imeletwa, kwa sababu wakati ile tulikuwa na shida kubwa sana. Aikaria ya maugĩte itura rĩrĩ rĩrĩ gatagatĩ ka nyanjara cia nyamũ na ũrarĩ ũgwati mũndũ angĩnyitĩka ũtukũ kuona nyamũ cia gĩthaka nĩ nyingĩ mũndũ agĩthiĩ gwetha urigiti. Hapo kitambo tulikuwa na shida sana ya matibabu. Hatukuwa tunapata matibabu, tulikuwa tuna trek mpaka hii mahali inaitwa Impala na Nimbali. Tunapatana na wanyama mbalimbali kama ndovu, mnaenda mnafukuzwa na ndovu, mnatafuta mlima ya kupanda. Tunahangaika sana barabara na watoto. Tutawasaidia hata wanafunzi wetu kwa sababu watoto wadogo kukata hiki kichaka kwenda Impala ni changamoto pia kubwa sana, sababu ni mtoto mdogo na mwalimu anamhitaji bado kwa darasa. Alafu kwa upande ya kina mama wakati ya kujifungua, unajua hapa sisi ni wafugaji. Wamama wako wanajua maneno ya kuja kujifungulia hospitali. Lakini sasa watakuwa wanaenda kwa hii dispensary, watakuwa nakata hiyo linda mama na pia watakuwa wanafanya nini? Wanajifungulia kwa hospitali. Minister wa urigiti kaunti-inĩ ĩno Rose Maitai augĩte thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtangĩkĩra aikari na gĩkĩro kĩa igũrũ, kũrĩa oho arigiti marĩikaraga o gũkũ gũtigĩrĩra mararuta wĩra mahinda mothe. Thibitarĩ ĩno ũmũthĩ tũrahingũra Kiji ndĩkoretwo ho. But kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere aikari itũra rĩrĩ nĩmekũhota gwĩka atĩa kũheo huduma haha na njĩra nguhĩ, ĩmakuhĩrĩirie mũno. Ndagĩtarĩ haha, ndawa ciĩ gũkũ na nginya nyũmba ya ndagĩtarĩ gũkũ, mini ona ũtukũ ndagĩtarĩ nĩarĩkaga atĩa, nĩarĩonekaga. Kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo ĩno nĩyo thibitarĩ ya mbere gũkorwo yakĩtwo mwena ũyũ wa Kiji na ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.